Andu a Ngai hena mwanake Niguo. na andu memenyerere na ti mwanake munini uguo to ni mundu wina miaka 42. Okay. Koguo ni kuga ni mundu wina giikaro nena ciana. Niguo. No mwanake uyu akanyitwo migwate ni mundu wa nja. Okay. Na rume matuko maya mari ugwati-ini. Wona wina kindu wimenyerere muno. Akondu muhoi Ngai ni ukuingira ugwati-ini. Mwanake uyu aranungaga akoni njui ndui indo ni nungaga. Tau ng'ombe kuri uri nungaga. Ng'ombe Ona ngui. Niguo. Riu uyu aranungaga nyamu itagwo mbia. Na ni muruki muru muno. Mbia. Na muruki uyu ugaikara uria wonaga kindu ningi giakua. Geikaranga he muruko ukaga utari mukari muno. Ukomereire. Okay. Kindu gikuite kununga biu. Riu kununga kuria kweherete kwa biu. Kuria gukari wa gutararika. Giuka kubutha. Ni ukaga munungo muhoreru utaretekera kumira muno. No wahitukira ni ukigwa. No wahitukira ni ukuwigua. Niguo. Riu mwanake uyu aikara akanunga kimurukita kiu. Na niki kiratuma nunge riu hihi Ngai. Mwanake uyu akagerio ni mukama ithie kanitha-ini agakihoerwo. No ni aroiga we he mundu wa nja atigire. Na atigire endete kumuragithia. Mundu wa nja uyu? Ekitwo kiundu kiritu ndigugitariria muno. Muthuri ucio ari gwake arakomaga nginya rumu yake. Tou matigikoma na mutimia. Ni uri aranunga. Mwanake uyu aranungaga akoni njui ndui indo ni nungaga. Tau ng'ombe kuri uri nungaga. Ng'ombe ona ngui. Niguo. Riu uyu aranungaga nyamu itagwo mbia. Na ni muruki muru muno. Mbia. Na muruki uyu ugaikara uria wonaga kindu ningi giakua. Geikaranga he muruko ukaga utari mukari muno. Ukomereire. Okay. Kindu gikuite kununga biu. Riu kununga kuria kweherete kwa biu. Kuria gukari wa gutararika. Giuka kubutha. Ni ukaga munungo muhoreru utaretekera kumira muno. No wahitukira ni ukigwa. No wahitukira ni ukuwigua. Niguo. Riu mwanake uyu aikara akanunga kimurukita kiu. Na niki kiratuma nunge riu hihi Ngai. Mwanake uyu akagerio ni mukama ithie kanitha-ini agakihoerwo. No ni aroiga we he mundu wa nja atigire. Na atigire endete kumuragithia. Mundu wa nja uyu? Ekitwo kiundu kiritu ndigugitariria muno. Nindakugeithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Na ningenete muno ni undu wa Ngai ni undu wa gukihe muoyo na kunjitikiria guikarira giti giki. He handu ndiracerete muthuri wiho aranjira Simon reke ngwire maundu maria wonaga ugika manini muno kana maundu maria uhuthagia muno na ninjui tondu ndina ndungata ya Ngai ha ninjui ni gu confirm maundu macio. Aranjirire nginya kumeria mata. Kiu ni kiama kia Ngai. Ni kuri wanathie kumeria mata gaitu. Aranjirire nginya guthie kahinda tondu we ni kuri mwararemetwo ni guthie kahinda. Guthie kahinda wacokagiria Ngai ngatho. Uguo maundu macio wonaga manini muno magikika muturire-ini waku. Menyaga ni kiama kia Ngai. Ukorwo wi hau uri thaa ici ni kiama kia Ngai. Uguo nie ni ngenete ni Ngai kuhe ihinda riri, kuhe opportunity ino, kuhe platform ino ngakorwo ngiaraniria na inyui. Ni ngenaga muno na ngamenya ati ni kiama kia Ngai. Karibu sana muthenya wa umuthi na itanathie muno ri ndureke ngwitire broti iria ndirakwenderia cia tayari kuria mwena wa Kithioko phase 7 na nditigetie broti nyingi kwa ihinda-ini riri. Na murata wakwa ni ndirakwiriria atiriri kana ni ngwiraga atiriri. Oi, ndutige gwitikira kuhitukwo ni broti icima. Broti cia 130 ni cia kuhituka. No menye ihi ni kuri mundu uranji ndorera ahitukirwo ni broti cia 10,000 Nairobi, akigiuka 20,000, giuka 30,000, andu magithie na guko Joska Kamuru na ko cikendio anga 60,000, na guko Mwihoko cikendio 30,000, guko bypass
Mũgũnda wa ĩka ĩmwe wendagio 200,000 icio ciothe nĩ cia kũhĩtũkire Juja farm ĩgĩkũhĩtũka nĩ gũkũngĩ rĩu na gũkorwo akarĩrĩa kwendagio gwĩkũhĩtũka rĩu twĩ kũu Matuki Thioko na kuo nĩ gũkũhĩtũka mĩaka ĩtarĩ hanene mĩaka 10 ndigwĩciria ĩ hanene ona gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũkorwo cenjetie Ngai enda gũkorwo ndĩrĩ o haha ngĩkũrehera content kana Ngai akĩndathime na TV nene rĩu ngĩkorwo rĩu nĩ niĩ CEO no tũgakorwo twĩ gũkũ ũkaugaga gũkũ twendagĩrio broti-inĩ Saimo 130 o ũkĩhũthagia tiga gwĩtĩkĩra broti cikũhĩtũke na ũndũ ũrĩa wa bata mũno ngwĩraga nĩ atĩ mũgũnda ndũteaga ũguo no ngĩgũra na 130 thutha wa mĩaka igana ũna uge atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ reke nyendie ngagũre handũ hangĩ ndũkendia ũguo ũkendia goro unlike atĩ ũrĩa ũngĩgũra kĩndũ kĩngĩ ta ngari ũguo ngakũria na gĩtĩo mũno mũrata wakwa tiga gwĩtĩkĩra project ĩno ĩkũhĩtũke kũu nĩ kuo andũ morĩire na nĩ kuo andũ maragũra mĩgũnda rĩu very soon matu ĩyo na Nanyuki haha na kũu mũiguaga mũkĩenderio mĩgũnda ya 100 na kĩ kũu nĩ kũndũ gũgũkora ũgathiaga gwetha kũu broti kana mĩgũnda ũkaga tondũ rĩu andũ magũrire rĩu andũ no gũthimĩra marathimĩra harĩa kũndũ kũu gũkwambĩrĩria rĩu atĩ kũdevelop ũguo mũkona nyũmba tarĩ kũmera iramera kũu ũguo rĩ wĩhĩke na ihenya ta rĩu ngĩtara project iria ngwendeirie cia tayari haha broti iria ciothe ngwendeirie nĩ nyendetie makĩria ma broti 1,000 if I'm not wrong yes not even 1,000 ti broti nĩ broti nyingĩ mũno tondũ agĩkorwo nĩ njokaga haga kwenderia mũgũnda wa ĩka 10 iyo nĩ phase 1 ngakwenderia ũngĩ wa ĩka 20 iyo nĩ phase 2 icio renda kũnjĩra nĩ broti cigana ũgĩtaraga ĩka ĩmwe na broti 8 cia 50 by 100 kũndũ kũu nĩ kũgũrĩtwo broti mũno ũguo harĩa gũgũtua gũkũrĩra tiga gwĩtĩkĩra gũkagũra hĩndĩ ĩyo kwambia gũkũra tondũ broti cikendio goro broti ici ciĩna ready title deed title ciĩ ready kabisa wagũra broti warĩkia kũrĩha ũkaneo title ũndũ ũngĩ ũngenagia na tayari nĩ atĩ nĩ makũheaga mweke wa kũrĩha na installment ũkaigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 pũra namba ĩno ya thimũ ndũgatigwo na thutha 0715 99 9909 0715 99 9909 kana ona niĩ no ũhũrĩre na 0724 33 3313 wobici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302 na rĩu ndĩrenda kũ-introduce Apostle Manoa nĩ ndĩrenda atũgeithie na angĩkwĩre rĩu ũthiĩ harĩa mwena wa M-Pesa nĩguo ũkĩgũre ũgũre credit kana ũgũre airtime nĩguo twĩkĩre bundles tũhote gũthikĩrĩria Apostle Manoa tondũ nĩ okaga na agatwarĩria maũndũ mega mũno agatũhunjĩria na njĩra njega na yohoreri na agatũruta maũndũ maingĩ ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra credit kana airtime line-inĩ o yothe wĩnayo be it Safaricom, Airtel or Telcom wathiĩ kũrĩa kwa lipa na M-Pesa wĩkĩre 193 wekĩra pay bill ĩyo ya 193 account wĩkĩre namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra credit ũcoke wĩkĩre credit ĩyo ũrenda kũgũra wĩkĩre pin yaku ũgũre credit rĩu ũgũre to bundles nĩgetha twĩrorere Apostle Manoa na rĩu Apostle Manoa karibu sana ndakũnyita ũgeni asanti sana ndungata ya Ngai mũno ũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ niĩ ndĩ kũrĩa Rware rwagĩrĩte biũ okay kũrakĩte kuma tũkĩria kĩ kũrĩa rĩu nĩ kwega tondũ irio nĩ ikũrĩte wega na nĩ tũrona Ngai nĩ agũtũhe kĩmera okay na nĩ tũgũkĩgĩa bũthi amen na bũthi no wa bata nĩguo tondũ ona Ruthu mũndũ gwĩtwo Naomi orĩte kwao nĩ ng'aragu nĩguo koguo ng'aragu nĩ ũgwati nĩguo gĩtũmaga mũndũ nginya atuĩke ngombo ndakwĩra ng'aragu no ĩtũme ũtuĩke ngombo ũtuĩkaga ngombo ya biũ mũndũ agakwĩraga mbaũ njĩkĩre ona nĩguo ngũhe gĩa kũrĩa nĩgetha ngũnengere kĩna ona we sawa gĩcenjanio rigithathi nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ ng'aragu ona Isiraeli nĩguo mathire mĩaka ĩyo yothe nĩ ng'aragu nĩguo kũrĩa mathiĩte kũraihu koguo bũthi nĩguo nĩ kĩrathimo kĩnene nĩguo nĩ ngĩkenete tondũ nĩ ndakĩhũndũka gĩikaro gĩkĩ matũra maitũ nĩ mega ona okorwo gũtikĩagaga maũndũ tondũ ta rĩu nĩ ngĩikarangĩte ngĩgoka gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrarĩ na mathiko maingĩ maitũra marata na mau nĩ maũndũ magĩkoragwo kuo tondũ nĩ maũndũ ma Ngai na kũrĩ o mathiko tũrakĩrĩ ma mũndũ mwĩthĩ wĩna twana tũnini okay rĩu wakĩrora ũgakĩona
Ngai akĩiguĩre ciana icio tha. Amen. Tondũ nĩ ũgwati. Nĩguo. Koguo ũrĩa ũtigagwo na twana ta tũu twa ndigwa kana twa ngoriai, andũ magatũgayana, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩna Ngai mũingĩ. Nĩguo. Tondũ no wone thĩna mũnene mũno ũngĩherithia ciana icio. Very true. Ũngĩcihũthĩra ũru, ũmenye onawe Ngai to ritho rĩake nĩrĩonaga. Nĩguo. Ũrĩ ũritũ-inĩ. Nĩguo. Ona wa kũrengwo matukũ ma gũtũũra. Nĩguo. Ona maũndũ maku ma ciana mage thayũ na kwage njĩra nũngarĩrĩru. Nĩguo. Koguo nĩ wega ũndũ wothe ũngĩkehokerwo ũkehokekeka no gĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Gĩikaro gĩkĩ nĩ ndakena nĩ gũgĩcoka, na tondũ Ngai nĩ wa mana nĩ wa kĩhoto, niĩ ndĩ ona thayũ wa Kristo, na nĩ njũĩ ona ũngĩheo thĩ ĩno yothe ĩtuĩke nĩ yaku, ũtarĩ na Kristo no wĩra wa tũhũ. Nĩ wĩra wa tũhũ. Nĩguo. Ũngĩgunĩka no kũmĩtiganĩria. Nĩguo. Tondũ ũngĩona thayũ. Very true. Koguo mũndũ wĩna Ngai akoragwo arĩ mũhotani. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka, kana nĩ kĩhuhũkanio, kana nĩ ũritũ, kana nĩ mĩnyamaro, ĩyo yothe kana nĩ ndwari, Ngai nĩ arũgamaga akarehe ũtorania. Koguo kwĩhoka Ngai gũkĩrĩte magongona mothe, na gũtĩĩa Ngai nĩ muoyo. Koguo andũ a Ngai tũtĩe Ngai, tũikare njĩra-inĩ ciake nĩgetha tũhotane. Ndari ũhoro ũcio tondũ he mwanake ndĩrareheirwo. Ke njuge ũguo tondũ nĩ kũreherwo. Ndareherwo mwanake. Mwanake ũyũ nĩ maũndũ me magigi. Mwanake aikaraga gwake nyũmba kana na kũu nja agathiĩ. Agakorwo akĩrĩa mũthũa. Mũthũa ũrĩa ũhambaga handũ. Mũthũa arĩa wake. Mũthũa mwanake ũyũ nĩgetha amenyeke nĩ mũthũa ararĩa nĩ nyina. Nĩ ũrĩa ũngĩona mwana nĩ aikarire mũno nyũmba, ũkarigwo kaĩ atarokĩra. Athiĩ ahingũra, agĩikia mũrango agĩkora mwanake ndahingĩte. Akorire mwanake agĩtharũria mũthũa, akanyita mũthũa akarĩa. Na rĩu mwanake ũyũ akĩrĩa mũthũa, andũ a Ngai ti kwenda gwake, tondũ nĩ njamba njũgĩ, ĩthomete gĩthomo no ĩkonũhwo. Na nĩgetha mwanake ũyũ akorwo akĩrĩa mũthũa, nĩ gũthoma arathomete gĩthomo akagĩrĩrwo nĩkĩo. To Ngai harĩ raini ĩrĩa mũndũ Ngai ageragia mũndũ. Koguo gĩthomo gĩkĩ kĩagĩrĩra mũno, hakage o mũndũ kũigua wĩiru, akona nĩgetha ndagathiĩ na mbere ũrĩa kũmwĩka nĩ kũmũnũha. To mwanake ũyũ akĩrehwo, nyina nĩ aranjĩraga ona nĩ oyaga kĩraĩ, ena nguo ciake agĩkĩra maĩ agaikarĩra, agakarika kĩraĩ-inĩ kĩna maĩ. Gĩake nĩkĩ? No iherithia. To kũrĩ andũ me ngoro, ona ti ta cia Firaũni, ona ti cia Kaini. Ici nĩ iria cia gwĩkĩrwo na ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ũgwati. Koguo nĩ wega mũndũ kwĩhokaga Ngai. To maũndũ marĩa marĩ kuo na andũ arĩa marĩ kuo, aingĩ ti andũ endi Ngai. No mũndũ no auge nĩ mwendi Ngai na rũrĩmĩ, no ngoro ĩrĩ kũraihu. Koguo wĩ mũciari kana mũndũ o wothe, mũndũ nĩ erute kwĩhoka Ngai, tondũ kũrĩ na mogwati. Mwanake ũyũ, andũ a Ngai, tũkĩhoya nake, to niĩ wĩra wakwa nĩ kũhoya Ngai. Gũtirĩ ũhoro wa gwĩtemenga mwĩrĩ, kana kwĩnyarira, kana gwĩka ũndũ ũngĩ wothe ũrĩa hi mũndũ angĩũka ecirĩtie harĩ managĩ. Ngai aiguaga kiugo kĩrĩa kĩauma ngoro yaku, agathuthuria na akarora, akahingia. Ũngĩkorwo ũrũgamĩte na ũhoro ũcio wa Ngai wega. Koguo ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ njĩra yayo ya gĩtwari. Na andũ a Ngai, mwanake ta ũcio ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya wa Ngai, ũhoro wa mwanake ũcio nĩ ũrona nĩ mũthiro. Ona harĩ aciari ake magĩgakinya kuoya ikinya rĩu, nĩ kuonania hatirĩ ũndũ ũngĩ maratigĩtie. Nĩ marekĩte maũndũ maingĩ,
ona maguthie mucii kurora kana hari undu watigirwo kana mugambo Okay. no gugakorwo maundu mau mothe marorwo wega matironeka koguo ni kiunuhu. Okay. Na andu a Ngai mwanake turahoya nake thikũ icio ikoretwo iteguka no horo wa mani ati mwanake u nigetha oke athukio ni arendwo akorwo agithie ruraya mweri wa kanana andu a maheagwo dini ati acietagwo ugathie guthomera na kou scholarship riu harari na kiunuhu. Okay. No uhoro ucio ni ugucoka na thutha ni hinya wa Ngai tondu hinya wa Ngai ni mukiru na mwanake Ngai ni aramuiguira tha tondu meciria make ni maracoka. Amen. No horo wa muthwa na iundu ingi itangitinda ngiaria Ngai ni aramuninira. Amen. Na ni iguthira. Amen. Na kioneki giake ni gigukinyanira. Amen. Na hinya ucio wa andu acio no meguconoka tondu Ngai e hinya kuri mihianano. Koguo andu a Ngai twirute kwihoka Ngai na tuikare Ngai-ini. Andu a Ngai ihinda ni mwinire ugwati na mogwati makuhingia urathi no nginya maingihe tondu ona horo uyu ndiraria no kuri andu mauhuthagira uru. Very true. Ona makanyarira andu no horo uyu ona makitanagia na kiugo kia Ngai niguo ugekorwo ugwati-ini ugakora ni urari na indo nyingi niguo no indo icio ikahuthirwo kahora kahora niguo na wala na uge muceke. Very true. Riri ringi ugakora ni wathira na wathira moko-ini moru no horo waku ri ugakorwo ni watoma. Rekei twirute guthomaga maroho na gutwiria maroho to mandiko ni marauga wega ona kanitha ici citu ni itwikite ngurunga cia tunyani na ungithii uthome uhoro ucio thiini wa Jeremia ni uguthii ukore tondu uhoro wa ihinda riri ni muthiro mutheri. To Jeremia ni arauga wega ati ona we urathagirwo ni anabii acio njira ĩrĩa makagera ya muthiro ona we no yo ukagera nginya we urathagirwo. Koguo niki urona ukirathirwo ni mundu tari no hoti wa Ngai kana we na wala ona we urathi ugathira nake matuko make ni matare to no ari thira. Koguo ahana kiruru ni eguthirwo nake ni eguthira na mururumo munene ona no athire na gikuo no athire na wonje ona no athire na kiundu ki magigi. Koguo ri tukiaria kiugo kia Ngai na mundu akihokerwo ni Ngai kiugo giake leke mundu agere njira ya Ngai iria ina uthingu tondu uthingu waga ona ni uguthira ona acio urahunjiria magithiraga tondu ni ugukimonoha. Koguo ri ihinda riri rekei twirute mundu gukorwo agikurana maroho to maroho ni maingi na mandiko ni moigaga nginya ni metagia mwaki kuma iguru maroho ugoka no koneka ni guoyo riu ungikote na Ngai ndungikurana. Koguo ukuingira ugekora ni wanyaririkire na ni wa kire iundu cie thahu ni mohitanie na muru wa nyukwa mwari wa nyukwa ni mohitanie na andu anyu andu amurutaga wira nao kanitha-ini ona kuo ni worona gutire mundu urenda tondu ni uingiritie roho moru. Twirute na tuthome uhoro wa Ngai na kio nigetha na turugame wega to na utarugamite wega uhoro uyu gukorwo ri nduma-ini hariwe. Koguo ni wega guikaraga ugitwiragia maroho ndukaingire ugwati-ini. Andu a Ngai muthenya wa umuthi ungigakorwo ukirota tuingire riu iroto-ini wone ni urona nyamu cietagwo thuraku kana mugagaca. Nyamu icio ikoragwo iri memenyi koguo inginyita kindu igitharikagira gugitharikira. Kurota na thuraku ti wega. Ngirota na thuraku
umenye nawe ehe ni hari memenyi ire thiini waku ehe koguo ungiona warota na thuraku niguo wimenyerere muno na wike mathabu maingi urore ni njira iriku yo uhingurite ya memenyi iratuika cia gukunyarira okay na to ni ukunyarirwo to iriaga kindu gigathira koguo ni uguthira okay uhoro wa mate ni uguthira ungiaga kumenya wega uhoro ucio cokerere Ngai no muhoe niguo wimenyerere uhoe Ngai wega undu ucio ndugagukinyirire okay okay no ngirota na thigiriri ti undu mwe na thuraku kana mugagaca thigiriri ti undu to thigiriri ni muthitho igaga okay na thigiriri ungione kiga muthitho na ni kurota urarota ni kwirwo nawe ni ukunderete meciria koguo gutire muthitho uhotaga kwiigira niguo riu ni kurutwo urarutwo ukerwo wiigire muthitho warahuke wiigire muthitho niguo na nigetha uhote gukorwo wina mundu wina kioneki okay okay tondu mundu utari kioneki ahana kiugo kia ng'ombe gitari na njau na gitari ng'ombe mundu utari kioneki koguo kiugo kiu ni kuga wega gitingikorwo na mai ma ng'ombe ucio ni mundu utari kioneki niguo andu a Ngai warota na thigiriri niguo uhoe Ngai no hinguke maitho umenywe hari kugwa ugwite kigeranio nigetha uhote kwibanga niguo andu a Ngai oho ungikarota ringi wone utuku wi toro wi mundurume ukona hari andu maroka magakoma nawe okay na thutha umenye riu ni igongona urarutirwo ona uri mundu wanja okay ungiona ugikomwo nawe na thutha riu ni igongona na ni igongona ugwati okay tondu nae njira iyo ni ukugucio na ni ukumiingira ni ukuingira njira iyo na nikio ni urona ona tarigo wikage mitugo iyo aiya na nikio urona ona bururi-ini uyu witu ni urona ni kuhande bendera niguo ya andu acio koguo roho ucio niguo already ni muhingurire roho ucio riu nduri hitho-ini niguo uhinguriirwo riu kundu guothe niguo na nduri hitho-ini na ni andu aingi muno ihinda riri to riu roho uyu ni uhinguriirwo na wina hinya muingi niguo ciiko icio maraciika ona makagia ngumo muno niguo niguo ona makagia indo nyingi muno andu aingi riu makeririria nima ona makaingira mutego-ini very true koguo ungiona urotete either kawi mwanake kani muthuri kani mutimia niguo hari igongona riho ria maroho marenda wingire okay thiini wa ciiko icio Ngai athuire niguo na wakingira ciugo-ini Ngai athuire ni matuko maku marathira marahwererekera okay okay tondu ungitura ndungitura niguo ukuhana muici tondu ona muici ndaiaga matuko maingi riu ungirota kiroto ta kiu agirwo wagiriire uhoe Ngai no thie he muthinjiri Ngai no thie kanitha-ini niguo no hote kwihinga no hote kuririra Ngai na kumuthaitha na kumukaira mwathani to ni ari tha nyingi roho ucio wage kunyitana naguo niguo to ni roho uri hinya wa wingira kuuma ni tagikuo kuuma roho-ini ucio akoragwo ari tagikuo ona titore wonaga mundu titore wonaga atimia kana athuri magitigana riu uyu kweherera niguo ni gikuo na nikio ni urona ona ni kuri mbeu nyingi muno guku itu njithi irakua ta nyenje ihuritwo ndumu ni maroho mau niguo matingithii haraihu niguo to Ngai nake ni athuire ciego cie magigi koguo tuhoe Ngai na andu mahoe Ngai na turugame wega nigetha maundu maya turareherwo kia hinya Ngai ahote gutuhonokia harimo to ni ciana citu muno iraingira uhoro-ini ucio niguo ungikarota
wone ni urona mundu muoyo no ukarotaga nake akuite mundu wi muoyo no urarota nake akuite muoyo ringi ni muru wa nyukwa ni thoguo ni mami wanyu ni murata ungirota kiroto ta kiu ni Ngai urakuhe ndumiriri ya mundu ucio na mundu ucio no akorererwo ni ugwati munene muno tondu mundu uyu no wone arwarite murimu muritu wa kumuraga wigwe ni anyitwo ni cukari urio na ndeguthie matuko maingi wigwe mundu ucio ni anyitwo ni cancer ni ndumiriri uraheo mundu uyu ni anyitwo ni pressure ndito mundu uyu na no atwarwo ni rui mundu uyu na no eke mutino wage kuhonoka no gioke uguo no guke kimuthiro gigukorerere na gigukorerere no ritu tengihonokia oguo ungirota murata wa mwathani niguo wagirire mundu ucio uronio to ni ndumiriri Ngai akuhete mundu we muoyo no ukonaga ni akuite niguo wagirire nginya kwihinga niguo na wihinge kuna ni undu wake ni undu wa mundu uyu nigetha undu uria aguthiaga kugerera Ngai amuiguire tha niguo undu ucio wage gukinyanira koguo ndwagirire gukoma ona ndwagirire guthie kumwira tondu we niwe Ngai era umuhoere nigetha undu uria ndukai gukinyanira koguo andu a Ngai ungikarota no horo ta ucio ni wagirire gukorwo undu ucio ukiurora wega ndukai gugukinyirira na iroto ikoragwo iri nyingi niguo na ni nyingi kuna niguo to taru no urote wone mundu gwake nyumba akonaga rutara-ini rwake iguru rutara ona akoni cia githirire ciekiragwo riko ukonaga iguru ria rutara hari na kindu na kindu giki warora wega ukirora to nurona tingo ukonaga hari na kindu ki muoyo na gitirakua ona kiri hau ni kuga kuu kwanyu kwina roho wa kumunyarira na no munyaririke muno ati gutire mundu ungika undu ugacire na gutire mundu ungika undu one thayo ona gutire mundu ungika undu ugie njira no nginya undu ucio ritoma no kinya muico koguo uhoro-ini ucio andu a Ngai o kiroto giothe ungikorwo kirota ni wagirire gukorwo ugikirora wega nigetha undu ucio ndukai gugukinyirira andu a Ngai maundu-ini mau mothe ni maria makoraga andu na atiriri ni hari mwanake uhoro iroto tugukinyia hau tondu ugikoragwo uri mwarie niguo na ni andu aingi muno mahuragira thimu Ngai agiteithia utauku ugoka niguo na andu acio magateithika niguo mundu uraturaga nduma-ini Ngai akamuiga utheri-ini niguo mundu giikaro giake kirendaga guthira Ngai agagicokia niguo mundu ciana ciake irathiaga njira ya kura Ngai akamacokia niguo tondu iroto ikoragwo ikuite uhoro wa mundu na giikaro giake na ciana ciake na muturire koguo kiroto ngirota kirore wega onoko ni gukiri cia kuhuna na cia gukihuna icio itikiri nondu niguo no kiroto giothe kina urutani kiu no wagiriire ukorwo ugikinyira niguo andu a Ngai hena mwanake niguo na andu memenyerere na ti mwanake munini uguo to ni mundu wina miaka 42 koguo ni kuga ni mundu wina giikaro nena ciana niguo no mwanake uyu ni mwanake murathime wega ni Ngai tondu mwanake uyu andu a Ngai ni amutugite na mutugite ari o mwithi uguo na Ngai ni akoe na gitumi gia gutuga mundu niguo no riu mwanake uyu agathie na guku kundu gwitwo Isiolo Isiolo athie na kuu akanyitwo migwate ni mundu wa nja na rume matuko maya mari ugwati-ini wona wina kindu wimenyerere muno
akorwo ndwi muhoi Ngai ni ukuingira ugwati-ini na ni uri kora urito-ini utangiendire ona thoni ona iundu ingi utaeciragia no igukore to mwanake uyu kana muthuri uyu andu a Ngai urito uri naguo ni urito munene muno niguo tondu agiuka ona nderite muka kuri nie okay no gukinyo no guku ngihunjia akona ni wega tukiaranirie niguo mwanake uyu aranungaga akoni njui ndui indo ni nungaga tau ng'ombe kuri uri nungaga ng'ombe ona ngui niguo riu uyu aranungaga nyamu itagwo mbia na ni muruki muru muno mbia na muruki uyu ugaikara uria wonaga kindu ningi giakua giaikaranga he muruko ukaga utari mukari muno ukomereire kindu gikuite kununga biu riu kununga kuria kweherete kwa biu kuria gukari wa gutararika giuka kubutha ni ukaga munungo muhoreru utaretikira kumira muno no wahitukira ni ukuigwa no wahitukira ni ukuwigwa niguo riu mwanake uyu aikara akanunga kimuruki ta kiu na niki kiratuma nunge riu hihi Ngai mwanake uyu akagerio ni muka magithie kanitha-ini agakihoerwo no ni aroiga we he mundu wanja atigire na atigire endete kumuragithia mundu wanja uyu ekitwo kiundu kiritu ndigugitariria muno no agakorwo endagwo ehere akue mundu uyu tondu he kindu endaga gutunywo nigetha kirigie na mundu wanja uyu no Ngai akiri mwega akimuhonokia njira cia Ngai ikoragwo iri nditu muno akwendete ndangitikira uthie muthuri uyu riu andu a Ngai onera muka to atimia nao ni marithana no nginya agikinyire murume ni akimutwarite kundu kuingi akahoerwo na ni wega ona agekirwo magongona mangi ma andu aitu angi mahoyaga maundu mangi maingi maya makiria mari meho andu ma mburi na ki ma mburi na indo ingi ona mangi ma ndugu angi aitu wa muthemba ungi magongona maingi itarenda kugweta muno matari mega no utaririo hanini mundu uyu andu a Ngai agerete magongona-ini mau akanyaririka ona indo ici ciake akario muno na akario biu tondu akiri nacio indo wega no akaga guteithika niguo na andu a Ngai niguo atimia na ciana mahoya maria mahoyaga ni makinyagira Ngai amen to muthuri ucio ri mutimia wake na muthuri na ciana ni mamuhoeire muno to ni marakiona mundu uyu riu ni gitango niguo ona na mbia tondu ru nginya ari nyumba ni guikara na maraci ni uri ranunga na riu ni muiritu uria wa muthukirie kana ni akiri muiritu uria muiritu uria ni amuthukirie tondu mubango wake no wagire gukinyanira na ni arenda kumugucia ringi koguo arenda nigetha acerende nigetha acoke kuri we koguo he thimu nyingi muno ahurirwo na message akunyonia niguo na ni ma wacirora kona ici niguo ni ukugwa moko-ini ungikorwo wi mundu muhuthu ni ukuhotwo niguo na wikore ukinyarirwo no hinya wa Ngai niguo na mahoya ni mari hinya muingi niguo mutimia ucio na ciana ciake ni undu wa kuhoya muno Ngai aratuma aumirire haria ndi kuhitukira giikaro giki giaku koguo ni giikaro kirathime niguo na andu a Ngai muthuri ucio ari gwake arakomaga nginya rumu yake tou matigikoma na mutimia ni uri ranunga no maraci arehura aumira ndui-ini na ni mundu wina kindu giake ndarahota guikara tondu muruki uyu akiri onaguo iyo ni nginya rejection riu ni iherithia na ni iherithia riritu niguo na ni iherithia rikari tondu mundu uyu nginya toro arauga wega ni araigua kigucio kiga akagucio na ni ekuigua ruo biu
na nĩ arona nĩ ũramũgucia ndarona no nĩ araigua nĩ aragucio koguo muthuri ũyũ kana mwanake ũyũ iherithia rĩrarĩ narĩo nĩ iherithia nginya rĩngĩkũraga na rĩkũrage na ihenya no Ngai mũndũ wothe wanamwĩtĩkia na akamwĩhoka na ma Ngai nĩekaga maũndũ marĩa maremaga andũ na maremaga kĩrĩndĩ na thamaki nĩguo tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ wa ũritũ ũcio enaguo tondũ ndamũthikĩrĩria ndaigua nĩ mũndũ wona ũhoro wa Ngai atawendete ona araihĩrĩirie mũno nĩguo tondũ nĩ mũndũ ũrarĩ na ũritũ mũingĩ mũno nginya kiugo-inĩ nĩguo no twahoya Ngai ũndũ wa mbere nĩ ciĩga ciambire kwaga gũtiga kũgucio tondũ nĩ akoe na ruo rũnene mũno na ruo rũritũ rĩu nĩ mũhiki ũrĩa wamuohire na mũhiki ũrĩa nĩ wamuohire nĩgetha amũcokerere na aramuoha kĩa hinya nĩguo nĩgetha indo ici ahote gũkorwo akĩhũthĩra koguo athuri marĩ na ũgwati mũnene mũndũ emenyerere na andũ a Ngai mũthuri tũrahoire nake na nĩ thikũ nini mũno Ngai nĩ ahiũhaga nĩguo na Ngai nĩ mwathĩki amen mũthuri ũyũ andũ a Ngai tũrahoire nake thikũ 8 na thikũ 8 nĩ nini mũno tondũ onake ndaretĩkagio na andũ ao nĩguo tondũ nĩ mararigirwo kai gũkoragwo hinya wa Ngai tondũ na matiwĩhokaga wega mawaragia o ũguo tarĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra nĩguo no ũngĩhoka Ngai wega Ngai no nginya kumĩrĩrie ona gĩthima-inĩ gĩtarĩ gĩa kũhunithia nĩguo tondũ Ngai nĩ wama tũrahoire na Ngai araigua na gũtirĩ ona ũndũ tũrehingire kũrĩa na kũnyua ona hatirĩ ũndũ tũrekire mũnene no gwĩta Ngai na ciugo iria njagĩrĩru cia ihinda rĩu tondũ naguo nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo ona mahoya nĩkĩonagwo na magongona nĩ ngũrani koguo hinya wa Ngai nĩ ũrutaga wĩra tondũ mũndũ ũcio iherithia rĩrĩa ararĩ narĩo nĩ inene na nĩ iherithia arageretie maũndũ maingĩ ona mbia ciake nyingĩ no ikaga kũmũteithia na akaga gũteithĩka Ngai aramũteithia na andũ acio nĩ maretĩkirie na marona nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kuo Ngai wĩ hinya na Ngai kĩhoti tondũ rĩu mũndũ ũcio mũtũrĩre wake Ngai nĩ araũrũngire na nĩ etĩkĩrĩte rĩu ũhoro wa Ngai na nĩ araumbũra na mũndũ ũcio Ngai nĩ egũtwarana nake na nĩ egũtoria hamwe na bamĩrĩ yake twĩhoke Ngai na tũmũtindĩrĩre na tũmũtindĩrĩre na nĩ tũkũhotana gĩkĩro-inĩ gĩothe kĩrĩa tũrĩ tondũ matukũ maya rĩ mogwati matirathira na nĩ kũingĩha maraingĩha tondũ andũ arĩa marĩ kuo nĩ andũ oru na nĩ andũ oru biũ na nĩ andũ matarĩ ũthamaki wa Ngai nĩ andũ a kũnyarira ona kũnũha na nĩkĩo ũrakora nginya matũra-inĩ maitũ gũtirĩ thayũ nginya makanitha-inĩ maitũ mbeũ ĩyo ĩrĩ kuo kanitha ũkaga thayũ ona ũkaga njĩra na ndĩrauga ũguo tondũ mũrĩ aira nginya kanitha-inĩ iria twĩ nacio ciana nginya cia tũhĩ kũrĩ ũkoraga nginya inyitĩtwo na thutha na aranyitwo nĩ mũndũ kwĩtania na Ngai mũndũ ũrĩa kũu kanitha-inĩ nginya twana tũnini tũirĩtu tũkagerwo ngero ũgakora mao iherithia andũ akũrũ nginya na kũu matũra-inĩ ũraigua mũndũ nĩ mũkũrũ ũhetwo mĩaka nĩ Ngai agakorwo nyũmba ĩgatuo ngoma ici ikamũherithia ikamũgera ngero mũndũ ũcio akuĩte kĩrumi ta maĩ ũgakora mwana wa thukuru nĩ athũkĩrio thukuru mwana wa cukuru wa kanitha mwana wa cukuru ũiguaga gĩthomo no nĩ ũndũ wa ũhũthũ tondũ ndakĩ na ũgima mũthuri mũgima wĩna meciria mega agathũkĩria mwana gĩthomo na akamũthũkĩria biũ na maũndũ maya rĩ mokĩte arĩ roho wĩna hinya na nĩkĩo aciari mũndũ wothe harĩa arĩ hoyaga Ngai wega na nĩnjĩraga nginya aciari ona kana gaku gakahĩ kana kairĩtu rĩmwe ũgĩgathambia karorage tondũ mwana nĩ mwana
Very true. Ndakae gukorwo ni ageragwo ngero Niguo. na ndui. Ndaugaga. Mwana ni waku. Niguo. Reithia. Nima. Na ni ekũrĩithĩka. Koguo ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai wa ihinda rĩrĩ nĩ tũrendwo tũthiĩ na njĩra ĩna ũtorania no thingu no ũhoro wa ma. Ũhoro ũcio ndaria tondũ kũrĩa ngoragwo mahoya-inĩ gũkũ Gĩthũrai na Nyĩrĩ andũ a Ngai kũrĩ mũndũ ũkaga akahana tarĩ kũgeria no mũndũ ũcio akiuma hau akamenya nĩ kũrĩ Ngai na nĩ arĩ hinya. Tota hau he mũndũ ũrokĩte kũrora kana mbia ciake no icoke. Tondũ nĩ agĩthiĩte kũndũ kũingĩ. Ona mbia akahũthĩra ingĩ nyingĩ ona no korwo nĩ igũkĩra icio rĩu. No rĩngĩ akorwo ndaratara hathara. Mũndũ ũyũ agoka onete tarĩ o ũndũ o mũhũthũ kana wa ndũire o kũrĩa ta kũrĩa kũngĩ athiaga akona no ũndũ wahĩtũka no ndanateithĩka. Andũ a Ngai tũkĩhoya Ngai no wa magegania angĩenda kuonania ũtugi wake akĩonania ũtugi wake na hinya wake tũkĩhoya tũtarĩkĩtie mahoya na gũtirĩ igongona twaruta kana ũndũ tweka. Mũndũ ũcio tũkĩrĩkia kũhoya thimũ yake akarora ũguo akona mbia tũraga etereire arandũraga mĩaka na mĩaka nĩcio ici. Ona akaga gwĩtĩkia akona tarĩ kĩbunga maco no ti kĩbunga maco. Ngai nĩ ahiũhaga na nĩ ekaga na Ngai hinya kwĩ mĩhianano arora ũguo akarĩra akaga gwĩtĩkia. Ono korwo andũ nĩ monaga ciama cia Ngai na ikoneka no andũ nĩ macokaga magatharara o kiugo kĩu kĩa mũteithia agatharara harĩ kĩo ona agathiĩ na agakĩeherera ũtugi ũrĩa wa Ngai akeherera. Tiga kweherera ũhoro wa Ngai ono korwo harĩ ũndũ kũgĩteire hinya na ndũrĩ ũrakinyanĩra. Tiga kuona Ngai ta ikarire. Daudi rĩ arauga wega etereire Mwathani ategũthethũka na nĩ akinyire na akĩmũhotanĩra. Ũndũ ũcio agaga gũthethũkĩra. Koguo ũndũ wothe ũreka tiga gũthethũka. Na andũ arĩa hunjĩtie nao ona andũ arĩa ngoretwo ngĩhoera no kũrĩ andũ manogaga na manogaga biũ amwe tondũ ona Jesũ etĩte arutwo 72 no kĩrĩndĩ kĩu gĩokĩte kĩna mwaki mũingĩ mũno harĩ we. No kĩrĩndĩ gĩkĩ warĩ mwaki wa matharara. Koguo nĩ mwaki wathirire na ihenya. No arĩa marũmirie 12 nĩo rĩu ona ũmũthĩ tũthomaga ũhoro ũyũ na nĩo matũmĩte kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũre kĩna ũtheri. Koguo ũndũ-inĩ wa Ngai wa wũingĩra tiga kũhana tarĩ kũhanyũka. Thiĩ kahora nĩ ũgũkinya na Ngai nĩ ũgũkinyanĩria ũndũ ũrĩa wothe ũhoyaga tondũ Ngai nĩ aiguaga na ndateanagĩra maũthĩ. Wega wa Ngai ũngĩkawĩta Ngai no agagũkinyĩria na ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra na no ũkagĩrĩra. Ĩtĩkĩra kwĩhoka Ngai na gũtwarana na Ngai mahinda marĩ mothe na tondũ maũru nĩ maingĩ ikara Ngai-inĩ wĩhithe wega-inĩ wa Ngai na nĩ ũgũtoria tondũ mbara nĩ nyingĩ na mĩguĩ nĩ mĩingĩ na ndĩrathira. Na maũndũ maya rĩ maroka nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mũico na no nginya maingĩhe. Twĩrute kwĩhoka Ngai na tũtũrĩre Ngai na gũtũrĩra Ngai hatarĩ nganja na kwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthomerwo ibuku nĩ mũndũ gwĩtwo Simon. Ibuku rĩrĩa ngwenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Luka 2. Luka 2 nĩ tũgũthoma mũhari wa 25 nginya mũhari wa 28 nĩgetha ũhoro ũcio tũwĩigue. Ĩni reke ndĩrĩrore oro rĩu Luka 2 Luka 2 ũthome
kuma muhari wa Luka nĩ igĩrĩ muhari wa 25 niguo nginya 28 nĩ ukinyire ndiho no gĩkinya ho haha reke njarie to nĩ andũ aingĩ manjũragia kĩũria gĩkĩ niguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ manjũragia niguo makanjũria kana nĩ kũrota kana nĩ kĩoneki kana nĩ yũndũ imakoraga niguo to nĩ kũrĩ mũndũ one gwake nyũmba ona atakomete niguo akaigua harĩ andũ maingĩra okay akaigua nĩ harĩ ukaigua harĩ andũ maingĩra nyũmba na nĩ ũhingĩte mũrango na dirisha no athikĩrĩria ũkaigua nĩ harĩ kĩndũ kĩaingĩra niĩ na nginya njuĩrĩ yaku ũkaigua nĩ yambarũrũka mau makorwo me maroho niĩ reke ngwĩre niĩ ndanakoma ũrĩa ũthiaga ũkoya kũndũ rumu na ndakwĩra mama ndaiguire mũrĩngĩti nĩ wa gucio nĩ ũkũgucio ndĩ toro wĩ toro mũrĩngĩti nĩ wa gucio nĩ maroho mau rĩu mawaganu ngĩkora ndĩrĩona mũrĩngĩti ũrĩ onaguo ndaiguire nĩ mũndũ wa gucia mũrĩngĩti rĩu nĩ macio makorwo me maroho mau makorwo me maroho nĩ kũrota ndarota na nĩ maroho makorwo na ũritũ mũingĩ mũno na maroho mau ona no ũkorwo ũrĩ toro biũ ũkaigua harĩ indo ciaingĩra nyũmba no gokĩra ũgakora hatirĩ ũkamũrĩka kũu guothe ũkona hatirĩ kĩndũ nĩguo makorwo me maroho na nĩ maroho matũmaga mũndũ hinya wa Ngai ũthire nĩguo tondũ magwĩkĩraga guoya na guoya ũcio wa kũgĩa ona kiugo kĩa Ngai nĩ kũnyiha kĩnyihaga tona nĩ kũrĩ mũndũ ũingatagwo nĩ maroho mau nyũmba rĩu nĩ kũrĩ makoragwo me gwake nyũmba tondũ niĩ nĩ kũndũ ndathiĩte ngacererwo ngauga njoe rumu rĩu nginya kũu rumu no kũrĩ maroho to kũrĩ maroho nginya magũkĩgucia customer na nĩ kũrĩ maroho nginya ma waganu twanyitanĩra nĩguo tondũ no ũrĩ kũu rumu iroto iria hihi ũngĩrota mũno ũngĩaga kũhoya Ngai ũkũrota iroto ũgĩkenia na andũ anja ũgĩkenia na andũ anja ũngĩaga kũhoya wega koguo ona ũngĩgathiĩ rumu roho kĩngĩ gĩa kũingĩra gĩothagia nĩ ũkũingĩrwo nĩ roho ume na kũu nja ndakengwĩre ũgacaria andũ acio wĩigue mwĩrĩ nĩ warega kũhorera mwĩrĩ ũkarehe mithi ũgatukanĩrwo nĩguo roho ũcio ũgagwathĩrĩria na ũgũgwathĩrĩria na nĩ ũgũthiĩ na wone gĩcunjĩ kĩrĩa ũkwendaga kana mũndũ ũrĩa ũkwendaga hau ũkore nĩ warwara na hau ũkore nĩ waingĩra ũgwati-inĩ wa matukũ maingĩ nĩguo koguo maroho nĩ marutaga mawĩra na maũndũ mwanya mwanya ũguo haha rĩu mũndũ hihi rĩu ingĩ ũkire wĩigue nĩ ta waigua andũ nĩ kũingĩra wĩiguaga nĩ harĩ mũndũ waingĩra kana andũ nĩ maingĩra no kaigua biũ nginya njuĩrĩ kambarara no kaigua hena presence ya andũ marĩ kũu koguo no gĩũkĩra ũrokĩra wĩna guoya na ũkagĩa kĩguoya we na nĩ kĩguoya kĩritũ nginya kĩngĩtũma uge mbu nĩguo tondũ nĩ roho mũũru woka nĩgetha ũkũrutĩra igongona rĩa kwaga kũnyitana na Ngai na nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũthamagio nyũmba yake ya goro nĩ maroho mau agakorwo kũu ndangĩkoma ona ndangĩikara nĩguo agaikio na kĩano nĩ maroho mau gaikio na kĩano nĩ maroho mau ũguo roho ũcio nĩ maroho mau nĩ maroho na maroho nĩ marutaga mawĩra na ikĩro nyingĩ to no ũkore nginya mũndũ ũrotaga enjaga ũkonaga wĩ njaga na rĩngĩ wĩ kĩrĩndĩ-inĩ nĩ maroho mokaga ma gũgũconorithia koguo kũrĩ kũndũ ũrendwo ũconoke no rĩu kĩhana tarĩ kĩroto no nĩ ũgũconoka maũndũ-inĩ maku na maũndũ marĩa ũreka ũgakorwo ũkũgera gĩconoko we na rĩrĩ ũtungatĩri he kaũndũ kangĩ gakoragwo kehoĩ na rĩngĩ andũ nĩ maiginoaga rĩngĩ ũgakorwo mwana waku rĩ ta rĩu ũrĩa mwana eragwo athiĩ agakomage tene na nĩ mwana ũremenya wega tondũ he mũtumia ndaiguire akiuga ũguo mwana wake athiaga bedroom agoka orĩte akauga nĩona mũndũ na akarega gũkoma piũ ndegũkoma akamenya nĩ aramenya ũrĩa arauga ndegũkoma no kohi nĩ maroho ta makiũ nĩ maroho mau makoragwo kuo na rĩu mwana ũcio anjagio nĩ maroho tene
na mwana tocio angiaga kunyitwo wega na mumurore wega ona no kemeciria make magathuka tondu mwana ucio maroho maria ni mekumunyarira koguo meciria make ona mo ni meguthuka niguo koguo to ni uramuringiriria kia hinya aciari hau turore wega niguo na nigetha ungikaigwa kana ni mwana kana ni mundu mugima kaundu kana kahuthie niguo to maroho ni maingi niguo na mokaga na ikiro nyingi niguo na maundu maingi ona toguo uroigwa ukiuga ukaigwa no wahumburio niguo yukuhumburio ona rungu yukuigwa kuri andu mari kou maraina nyimbo ta cia gitiro ni iriku cieho riu uri kou rungu ukaiguaga nyimbo ta icio nginya cia irua ni maroho mako magikugwatia na maroho ni mihiriga mingi na ni manyariraga andu muno niguo taru mundu athamite gwake na ni nyumba ya goro na maundu ma goro undu ucio ndukone tari undu muhuthu to ndana hoya na andu tacio ingi muno tugathie giikaro kiu tukahoya niguo giikaro kiremaga guikarika tondu wathie kou uramenya nduri koma niguo waingatirwo na kiano niguo riu kundu kou no tuhoire Ngai na gikiro kiria kiagiriire niguo nigetha hinya ucio wa maroho mau ukonywo na miri niguo na nigetha uhotani wa Ngai woneke ma ucokio kou nawe na kiano kia Ngai uhote kuhotana niguo koguo leke twirute kwihoka Ngai tondu maundu mau mari kuona ni maingi na handu wa guthira ni kuingiha gwenda uthomere Luka 2 muhari wa 25 nginya 28 Luka 2 muhari wa 25 nginya 28 kuga atiriri na riri ni kwari mundu kuu Jerusalemu wetagwo Simeoni wari muthingu na mwitigiri Ngai nake atuire etereire kuhonokio kwa Israeli nake Roho Mutheru ari hamwe nake amen ni aguuriirio ni Roho Mutheru ati ndagakua atonete Kristo uria wa Mwathani amen nake agitonya thiini wa hekalu atongoretio ni Roho na riria aciari a kana kauti Jesu magatwarire hekalu thiini niguo mahingie uria mutugo wa watho watwitwo ri Simeoni agikayukia moko-ini make na akigoca Ngai akiuga sawa kinyia hau niguo amen andu a Ngai niguo Simeoni ni aturite etereire niguo ati ni akona muhonokia niguo wa kirindi niguo kioneki giake kiari kiu ati we ndagakua atonete athiukiri-ini wa mbirira niguo atonete muhonokia wa kirindi niguo na nigetha ngoro yake ikaiganira na ni mundu wari muthingu niguo na mwendi Ngai niguo to ni mundu wake iyukirie nginya Jesu niguo ari utungata wa goro very true to Jesu akiri mwana wa Ngai niguo na andu a Ngai kioneki kiu ri ni kiendagwo hari mundu witikitie Ngai niguo ati uhoro ria wetikirie no ukona Jesu na maitho niguo ni undu ucio wetikirie niguo na ndugate mwihoko na kioneki kiu gitikore no kiandike na namba nene amen andu a Ngai we hau ukoragwo na kioneki kiondu ndugakirekie niguo kinyite biu ta Simeoni niguo akorwo we mwana na ni wonaga no ende gutuika ndagitari kana mwarimu kana kioneki kiria woiguaga kiri thiini waku ndugakirekie niguo ona ungiuka urorio kioneki-ini kingi kioneki kiu tigana nakio amen gera kioneki-ini kiria Ngai akuonetie niguo na kioneki kiria wina hinya wakio niguo amen kioneki kiria wina hinya wakio no hoti wakio niguo na kiria Ngai agwathiriirie niguo angikorwo wi hau wi muthuri kana wi mutimia niguo giikaro giaku ndugakirekie ikara wina kioneki ati muci uyu wakwa ona kwagia mathina maria magiaga niguo muci uyu nduguthira amen tondu kioneki kiaguo ni kirumu
kumo haria kiambiriria amen amen mwari wendo-ini na mugithie matuko mau mothe muthiete nginya umuthi tiga gwitikira kuigua ndeto cia tuhuna kuu nja wi mutimia wi muthuri itikira kioneki kiu mwari nakio gikinyanire na ni mukuhotana undu ucio ureka undu ucio ureka na wina kioneki kiaguo tiga gucoka na thutha thie na mbere no thie witikitie ta Simeoni ugwetikirie kiyukia Jesu ate undu uyu ndireka ni ukanginya haria nyendaga Ngai andongoretie na ni ugakinya hau wonaga ugakinya ho utongoretio ni hinya wa Ngai ungiaga kwehuka mwena uyu no uyu ungi na kuigua ndeto cia gukunina hinya ni ukuhotana ona kanitha we nayo tiga kuona iri nini kana ni nene tiga kuninwo hinya ni andu aria hihi maragia indo na ihenya ukona we Ngai ta kumenete kana angi ukona ni moko na ihenya Ngai ari hamwe nawe kioneki kiu wina kio ni gigagukinyia muoyo-ini hamwe nacio tiga gutahwo to ni ugutwika mundu wa tuhu kioneki kiure na wingire maundu-ini magukunina hinya wohoro uria witikitie itikira kugera njira nungaru ya gitwari na ni ukuhotana andu a Ngai undu wothe wi thiini waguo ucio urona wi munini kana munene ikara na kioneki kiu na kioneki kiu ukiandike na namba nene ndugakinyihie na ni ugukinya na ni ugutoria koguo no ko ni uhoyagira undu hari Ngai ndukai kunoga undu ucio uhoyagira Ngai no akaukinyia na akaukinya uria matunda maguo mari mega koguo tiga kunoga itikira guikara kioneki-ini Simeoni ari na kioneki no nginya akona muhonokia wa kirindi na ni onire na akiuga riu ona ingithie kuria mbirira-ini eguthie na thayu riu ni Ngai erire ndugetikire ngue itonete ni Ngai erire niguo o ta na uria wageire kwira Ngai no uri umwiraga ndigakua itahingitio na nona ndigakua itahingitio na nona niguo kana ndigakinyia miaka 40 kana miaka 70 niguo giikaro giakwa gitigathira niguo ciugo icio Ngai ni aiguaga niguo undu ucio wonaga ati ni ugaga ni ukagura mugunda niguo ni ukagura kioneki kiu akifuata niguo furoti yo ni ukagura kioneki kiu wahoya Ngai no kifuate na ndugatebebe niguo koguo kwihoka Ngai na kumutindirira na guikara njira-ini ciake na gutwarana nake undu uria wahoya ni ukinyanagira niguo ona uri undu muritu ona gwaku kwina thina niguo thina ucio ni uthiraga ona ucio wa kunyua njohi ni ukinyaga mwisho niguo ona ucio wana kiaku akorwo ni umareka ciko icio cie magigi cia kunyita thuri na kou bara niguo makamonuha maria thuri akuru niguo makamagera ngero ciiko ta icio ungihoya Ngai wina ma ni igucoka na thutha tondu Ngai hinya na ni aiguaga na ni mwathiki koguo andu a Ngai twirute kuhoya Ngai na guikara hariwe tutoragie maundu mothe na Ngai ni mwihokeku hari aria mamwihokaga na Ngai ri augaga wega ciama na moriro itwaranaga na aria metikitie koguo no nginya witikie nigetha undu ucio ukinyanirio ni Ngai Ngai amurathime Ngai amwike wega uhoro ucio ri niguo Ngai andeithia na ndumiriri iyo nio Ngai akuhete na ni yakinya murathimwo ni Ngai na mwike ciiko ciatha na cia utugi amen amen kai tuhoye Ngai mwega na Ngai mutugi kiugo giki giaku twaragia twino shamba to ni utuitiriria maguta no hoti ucio wa gutura thiini wakio na kiugo giaku ni muoyo na kiugo giaku ni utorania atiriri we wikaraga kuu gutheru hinya waku ni munene we ri no unyite nyamu o yothe utundire iri engi nigetha kiugo giaku giture muriithi mwega ona ni kuri nyamu igeraga rungu rwa tiri ona ire na maitho nigetha magania maku tuonage
ikaga kũgĩa tĩri. Ũcio nĩ ũtugi waku. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ andũ aku rĩ, reke tũtige kũnogaga. Mũrĩithi mwega nĩ gũkuma thutha. Nĩamu nĩ aingĩ Ngai mahũndũkĩte na thutha. Ũhoro wa ũrĩa matũrĩte mahoeire Ngai ũgatoma, ũkaga njĩra, ũkagĩa nduma. Ndahoya warahũre andũ aku kĩroho, kĩmeciria na kĩmahoya. Ũndũ wothe mũndũ aragerera wĩ mũritũ, ũrĩ ndwari, mĩrimũ, mĩnyamaro, maruo, maũru, mĩtangĩko na mĩtandioko, Ngai rũgamana na mũndũ ũcio ta mũgũnda wa mwene. Maũndũ mau rĩ, rũgamana namo marĩ mũhianano. Hotana nĩ tondũ hotani wama umaga guoko-inĩ gwaku. Andũ aku Ngai nĩ macangĩtio nĩ mũcukani, mahanĩte andũ marĩtwo, ona magatambũrangĩrwo ngoro ciao ikahana kĩgĩgĩ, magaikara nduma-inĩ nene, ona magaikara kũndũ mateyũĩ, kũndũ gũtarĩ na cioneki, ona kũndũ gũtarĩ na ũtheri. Marahũre, ũmarurumũkie, ũmarute kũu. Kiugo gĩaku gĩtuĩke mwĩhoko wao, mũtirima wao, riri wao na hinya wao. Ũreka ũguo Mwathi, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga andũ aku. Thikĩrĩria makaya Ngai, nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ tũrĩ thĩinĩ warĩo rĩa kũhingia ũrathi. Ngoro icirĩ tiga kũreka ciũrwo nĩ hinya, cihũrĩrie wega waku wĩitĩkĩrĩre. Mĩciĩ itũ mĩrathime, rathima ciana citũ, makanitha maitũ, bũrũri witũ, ona mĩtũrĩre itũ, ona mawĩra maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Ngai magĩte mawĩra mahingũrĩre njĩra, ikũmbĩ rĩaku rĩ, mawĩra nĩ maingĩ. Arĩa marenda atimia na marenda atimi athuri, Ngai ũromahingũrĩra njĩra icio. Nĩamu nĩ kũrĩ Ngai matũrĩte mendete no makaga, rĩu mahũthĩrie Ngai megwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhoro waku rĩ, ndahoya ũtuĩke ngo yao, hinya wao na riri wao. Ũhoro ũyũ waku Ngai ndaũtũma ngoro-inĩ cia andũ, na nĩgetha ũhoro wa gwĩtĩkia na gũtũrĩra kiugo gĩaku ũtuĩke ũtorania wao. Ũromakinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you God. Wow, thank you muno Apostle Manoa. Amen. Na ngwĩciria mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra no ũmũhe namba ya thimũ na kũrĩa angĩgũkora. Amen. Thank you. Andũ a Ngai, mũndũ ũngĩkĩenda namba yakwa ya thimũ Apostle Manoa ni 0706 874 216 0706 874 216. Nĩ ngoragwo kũrĩa Nyĩrĩ mũthenya wa kerĩ. Ũngĩenda ũke tũhoithanie hamwe, tuone hinya wa Ngai na riri wa Ngai, hatirĩ na kĩhingo. Gũkũ Nairobi nĩ njũkaga mũthenya wa Monday. Ũngĩũka nĩ tũkũhoya hamwe na Ngai nĩagũtũhe njĩra na nĩagũtũhe ũtorania, tondũ nĩwe mwene hinya na mwene riri. Koguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Ũhoro wa Ngai nĩ wa tene na tene. Amen. Amen, amen. And thank you so much, Apostle Manoa. Thank you. Na kũrĩa Nyĩrĩ ũthiĩ na mbere kũhunjia Ngai muno. Na andũ a kũrĩa Rware kũrĩa Rware mamenye mena ndungata ya Ngai haha. Nĩ Ngai mũnene. Amen. Na mũgĩkĩmenya ũyũ nũ, ndakwĩra no mũmũthingate muno. Amen. Ciugo icio waria nĩ cia bata muno. Amen. Na ona maũndũ macio wakorwo ũkĩheana ngerekano na mũrĩ, no maũndũ mega tondũ nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. Amen. Na ndikwenda tũtenderie muno, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩhe maũndũ hihi ngũkwĩra kana ngũhe homework, tondũ he hĩndĩ tene muno, ti tene muno, like 2 years ago, twakoretwo na discussion iyo ya atĩ hihi mũndũ e nyũmba ũkaigua ta he mũndũ waingĩra. Na nĩ ndahũrangĩirwo tũthimũ ũguo, na kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ aheagwo ũkona tarĩ matũhũhũ. Ũhoro ũcio ndawaria no hũthũ, tondũ hatirĩ na ihinda rĩu inene. No rĩu mũndũ angĩkorwo ena kĩũria kĩa ũhoro ũcio, to maũndũ nĩ mariĩ, no ahũrĩre thimũ nĩguo kana tuonane nĩguo, na ũndũ ũcio nĩ tũkuona kĩhumo kĩaguo na gĩtũmi kĩaguo. Tondũ ũndũ wothe ũgĩkĩka nĩ ũkorwo na gĩtũmi na kĩhumo, nĩgetha ũndũ ũcio ũmenyeke nĩkĩ.
na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere niguo to Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. very true. Amen. Thank you muno. Nĩ wega. Ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩtuoka no tũgakĩaria na especially rĩu ta rĩu nyũmba ici wonaga andũ mathamĩra nĩguo mũndũ agakĩmenya nyũmba ĩrĩa wathamĩra tiwe ũraikaraga kuo. Nĩguo ndũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũngĩmenya ũraikaraga kuo, maũndũ marĩa arekagĩra kũu ndũĩ nĩ marĩkũ. Rĩu rĩngĩ no ũkore ũgĩe na ta rĩu ona no hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana he mũndũ rĩngĩ ũkaigua atĩ na wĩ toro okĩra hatirĩ mũndũ ũrona, hatirĩ kĩndũ ũngĩona, no nginya njuĩrĩ nĩ ĩrũgamire. Ũngĩ nake akiuga mbica yacurĩtio maũndũ maingĩ ndaerirwo nĩ maũndũ maritũ, ũhoro wa ndori atĩ angakorire kĩ ũguo no na maũndũ macio nĩ maingĩ. Nĩ njũĩ we nĩ ũgũthiĩ kũmenjera na mũndũ agakoraga nyũmba yake ĩitĩtwo tĩri na nĩ hinge, no hingire na thiĩ na cabi na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo kũrĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga hitho-inĩ na mau Ngai nĩ aguũragia na nĩ monagwo, nĩ mamenyekaga gĩtũmi. Ona maroho mau nĩ mamenyekaga gĩtũmi kĩa moke. Na tũmere mũndũ agĩthamĩra handũ ona akorwo nĩ kaũcirio na akorwo nĩ kanyũmba, thiĩ ũkahoere na akorwo wĩna ndungata ya Ngai wĩhokete mĩte, nĩguo thiĩ mũhoere nyũmba ĩyo, nĩguo akorwo kũrarĩ na mũndũ ũrakĩrĩ na maũndũ make kũu, nĩguo magoka mageka atĩa, makamenyaga rĩu kwĩna ũthamaki ũngĩ woka, kwĩna ũthamaki wĩna hinya na wĩna riri, nĩguo ũtangĩhotwo. Nĩ wega nĩ kwaragia maũndũ macio tondũ nĩ kũrĩ andũ matoĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ maũndũ mau, nĩguo maikaraga manyarirĩtwo, nĩguo mũndũ akaga njĩra. Ta rĩu harĩ mũndũrũme araikaraga o handũ hamwe, okĩra rũcinĩ agathiĩ handũ mũtĩ-inĩ agaikara hau nginya hagecora ũrĩa aikaraga. Nĩ gũtũra ho mũno, nĩ roho wa kuohwo. Koguo nĩ mũndũ no mũndũ ũrĩa nĩ muohe, koguo hana mbũri ũrona ĩrĩaga handũ hamwe gatinda hau. Koguo kũrĩ maũndũ maingĩ andũ a Ngai me thiri-inĩ na nĩ maritũ, tondũ nĩ tuonire andũ matiendaine na maroho maya makoragwo ona andũ. Koguo ti ũndũ ũrĩ nja wa mũndũ, nĩ mahinya ma andũ mahũthĩrĩtwo nogo na maũndũ marĩa mekagwo matarĩ ma Ngai ma kĩonohu. Koguo twĩhoke Ngai tũhotane mbara. Amen. Amen. Ngai akũrathime na inyuĩ eroreri Ngai amũrathime mũno. Amen. Na amũhithage na akamũgitĩra. Amen. Thank you.